Oyo ni uthaka wa bururi uri ugucagiriria agendi kuma ituri ciothe cia thi na kwamukira ciringi milioni 400 o mwaka. Ni ruriye rwa nyamu rwa Masai Mara ruria ruhetwo ngerenwa ya namba ĩmwe gĩtaro-inĩ kia Afrika harĩ kũheana motungata ma ugendi bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa nyamu Dickson Kaelo ni acokerie ngatho aikari arĩa marigicĩirie rũriĩ rũu nĩ gwathĩkĩra mawatho ma rũhonge rũu kũrĩa rĩu nyamu cia gĩthaka irĩhotaga gũcera itekũguorohio rũriĩ-inĩ rũu. Wildlife from the national park from Masai Mara are able to come outside of the park into the community lands and freely be able to move like they've done for centuries. Kaelo no gereire kuga no magomeirwo ni mihinga ya ugwimi utari mwitikirie ona gutuika uthuthuria uria wikitwo uronania ugwimi wa nyamu cia githaka muno njogu na munyi ni uthiete thi na gikiro kinene miaka 3 mihituku. There are two other big threats that we haven't been addressing as we should. This is lack of space, declining in the quality of the habitat that wildlife are utilizing, and even more importantly, human-wildlife conflict. So it's also a day to begin thinking about these other threats, and I'm very happy to talk about the fact that we have now learned, in the Mara specifically, we have doubled the area under conservation from the 1,500 square kilometers, which is the national park, by creating an area of about 1,300 square kilometers in community conservancies. Akiaria ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Narok ya ithũĩro Gabriel Tongoyo nĩ ugĩte mĩtaratara ya kũrĩha arĩa mĩgũnda yao ĩhĩtũkĩire rũriĩ-inĩ rũu o ũndũ ũmwe na arĩa matharĩkĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ rũregucia na kũũria thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo kũmarĩha narua ta ũrĩa kwahoteteka. I think probably the kitty has been underfunded or completely never funded. I think the national government need to look critically into this, because we are carrying the burden for many, because the benefits that are being accrued by the wild animals are being shared across the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.